Kũhana atĩa? Kwega mũno. Rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Rwagĩrĩte mũno. Karibu sana. Na rwaku. Ĩĩ nĩ rwega mũno, tũgacokeria Ngai ngatho. Na nĩ ngakena mũno. Ĩĩ. Nĩ kũnjĩta gũkũ. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha tũkĩarĩrie mũingĩ witũ. Ĩ tiguo. Tũkĩmathomithia tũkĩmere nĩ atĩa magĩrĩirwo gũikara. Nĩguo nĩguo. Amba ũmageithie haha ũmaririkanĩtie rĩtwa rĩaku na ũmere kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, mwĩroreri wa Kameme TV, thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩroreire television ĩno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Jackson Kĩmotho, nyumĩte kiriniki ciĩtagwo cia Asili Herbal Clinic, cionekaga haha taũni ya Nairobi, handũ hetagwo Mfangano Street, nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center. Nĩguo. Toguo angĩciarwo ria rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũtaragĩrio kaingĩ mũno nĩ marĩgĩtarĩ. Ũhoro wa kanyamũ getagwo hormone. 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 Ĩtagwo testosterone. Testosterone nĩ hormone tukĩmĩarĩrĩria na gĩthũngũ kana na kĩngeno tugaga nĩ sex hormone. Nĩguo. No rĩu rĩ, ũcio tiguo wĩra wayo. Tũrenda twarĩrĩrie rĩu ũtingiaru wayo. Ũtingiaru wayo. Wa hormone ĩyo ĩtagwo kana gakemiko kau. Tũtanathiĩ ũhoro wa ũtingiaru, nĩ chemical ĩyo ĩkaga atĩa mwĩrĩ-inĩ, ĩ-affectaga mũndũ atĩa, Na nĩ ndũ. Ĩteithagĩrĩria ndũ na nĩ ndũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũrore rũcinĩ rwa ũmũthĩ, at least nĩgetha tũgĩteithie andũ erĩ atatũ, tondũ nĩ njũĩ mathĩna nĩ maingĩ. Well, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũthondeke kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo glands kana ngaĩ. Na ngaĩ ndĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe, cikoragwo ciĩ ngaĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na igayanĩtio na ikundi igĩrĩ. Ũguo ngaĩ nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa ĩrutaga na nĩ ĩrĩ harĩa ĩkoragwo. Rĩu rĩ, nyamũ ĩno tweta chemical na kana twamĩta hormone ĩretwo testosterone rĩ, yonekaga thĩinĩ wa ngaĩ ĩtagwo testis kana testicles kana kamũhuko ka mũndũrũme karĩa gakoragwo gakuĩte mbegũ cia ũndũrũme. Hau nĩho ngaĩ kana hormone ĩno kana chemical ĩno ĩthondekagĩrwo. Na nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, wa both mũtumia na mũndũrũme. Koguo na mũtumia nĩ arĩ testosterone. Nĩ arĩ. No rĩu nĩ tũkũrora tondũ citiganaine. Twanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, tondũ ngaĩ ĩno nĩ ya mũthuri rĩ, nĩyo twamĩta male sex hormone. Nĩ ĩrĩ mawĩra marĩa ĩrutaga gũteithĩrĩria mũndũ kũruta mawĩra na gũkorwo ena formation ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa ĩtũmaga ndakũrora ũguo Wangeci rĩ, kana wandora ũguo rĩ, nĩ ũrona tũtihanaine. Nĩguo. Maũthĩ makwa na maku nĩ matiganĩte. Ũngĩndora wegega nĩ ũkuona gũkũ ndĩna nderu cienjetwo. Warora ndĩna mwĩrĩ mũritaritũ gũkĩra waku. Kĩrĩa gĩtũmĩte kana kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na ũtiganu ũcio nginya wa physical appearance ya mũndũ rĩ, nĩ ngaĩ ĩyo. Ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ngaĩ ĩyo, kana nĩ hormone ĩyo tũreta testosterone. Testosterone. Ũrĩa ĩkaga kana ũrĩa ĩteithagĩrĩria mũndũ, either mũtumia kana mũthuri, nĩguo ndĩrenda tũrore. Wa mbere, nĩ kũrĩ gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mũthuri. Tugaga thĩinĩ wa mũthuri, mũthuri o wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na gĩthimo. Ta rĩu kwa mũhano, haha ndĩna gĩkombe kĩna tũmaĩ. Tũngĩtua gũthima maĩ marĩa me haha, tũkũmathima na kĩndũ gĩtagwo liters. Ũguo nĩ tũgũkora rĩngĩ ndĩna half a liter kana ndĩna lita 2. No rĩu ngaĩ ĩno yoka, twoka rĩu gwitũ, tũmĩthimaga na kĩndũ gĩtagwo nanograms. Na mũndũrũme tũkuga nĩ kamiri na ena maũthĩ mothe marĩa magĩrĩire, tugaga agĩrĩirwo gũkorwo na gĩthimo gĩa kuma 300 nginya 1000 nanograms per deciliter. Ndagũtukania? Ndakĩona nĩ wamaka. Ũguo Ndaigua ciaingĩha. Mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo na gĩthimo kĩa makĩria ma 300 nginya 1000 nanogram per deciliter, tondũ tuga maĩ mathimagwo na liters. Na liters. Rĩu ĩno hormone ĩthimagwo na nanograms per deciliter. Ũguo mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo na kĩwango kĩu. Mũndũrũme. Mũndũrũme. No nĩ kũrĩ rĩu kiwango kĩrĩa gĩragwo rĩrĩ nĩ average. Waruta minimum na waruta maximum gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nĩ kũrĩ average na tũmĩtaga 670 nanogram per deciliter. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩkorwo na kiwango ta kĩu rĩ, ndanyihĩirwo na ndakĩrĩtie. Na ndakĩrĩtie. Tondũ nĩ tũkũrora tuone nginya nĩ kũrĩ disadvantage kana ũgwati wa kũnyihĩrwo na gũkĩria. Na gũkĩria. Na nĩho haha tũrauga atĩrĩrĩ, ngaĩ ĩno rĩ, mawĩra mayo nĩ marĩkũ? Wa mbere nĩ tuona atĩrĩrĩ, nĩ ĩtũmaga maũthĩ ma mũndũrũme moneke. Oneke nĩ mũndũrũme kamiri. Ĩĩ. Mũndũrũme ũcio angĩkorwo enayo ya kũigana, nĩ anjagĩrĩria kũgĩa nderu, nĩ anjagĩrĩria kũgĩa njuĩrĩ ya mwĩrĩ-inĩ wake, ciĩga itiganĩte kana kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Mũndũrũme ũyũ nĩ ahotaga kũ develop kĩndũ gĩtagwo muscles, nĩcio ici gũkũ ũguo miutha, tũmĩtaga miutha, ĩkaritũha. Mũndũrũme ũyũ nĩ ahotaga gũkorwo akĩ function ta mũndũrũme thĩinĩ wa kĩhiko gĩake igũrũ wa homoni ĩno. Mũndũrũme ũyũ nĩ ahotaga kũgĩa na mahĩndĩ mena hinya, mass ya mahĩndĩ. Na nĩ ngũgweta atĩrĩrĩ, Wangeci, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme agĩa na ũtingiaru wa homoni ĩno ĩretwo testosterone, anjagĩrĩria kũ develop mũrimũ wĩtagwo wa arthritis. Okay, na arthritis ĩno tũragweta ti ĩrĩa yũĩkaine ta rheumatoid kana osteoarthritis, tũmĩtaga osteoporosis. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũngĩnyita ihĩndĩ rĩa either tuge rĩa ng'ombe kana rĩa kĩndũ o gĩothe kĩna mahĩndĩ momũ rĩ, ũrĩ gũthiĩ ũguo na nyundo rĩ, nĩ gwatũka rĩatũkaga. No rĩa mũndũ ta ũyũ kana rĩa kĩndũ gĩothe kĩna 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 less. Deficiency ĩno rĩ, ũngĩrĩgũtha riumaga mũtutu. Na nĩho andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ makerwo atĩrĩrĩ, wĩna mũrimũ wa osteoporosis kana mahĩndĩ maku matirĩ na mass ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa kwaga ngaĩ ya kũigana. Nĩ ũndũ wa kwaga homoni ya ya kũigana. Kũigana. Na tugire production yayo nĩ kamũhuko karĩa gakuaga mbegũ cia ũciari. Na nĩ wega nĩ kuga ũguo, ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ ũgũcokera hau. Na ugire nyamũ ĩno nĩ ĩkoragwo nginya na mũtumia. Nayo ya mũtumia ĩkoragwo ha? Nayo ya mũtumia rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ovary, itumbĩ rĩa mũtumia. Itumbĩ rĩa mũtumia rĩ, nĩ ngaĩ by itself. It's a gland. Ĩsecretaga hormone ĩtagwo estrogen na hormone ingĩ nyingĩ. Ũguo itumbĩ rĩa mũtumia ti ta rĩa mũndũrũme. Rĩa mũtumia nĩ rĩhotaga gũ secrete hormone nyingaingĩ, including testosterone. Testosterone harĩ mũtumia ĩteithagĩrĩria kĩ angĩkorwo nĩ ya maũthĩ ma mũthuri? Kĩrĩa gĩteithagĩrĩria thĩinĩ wa mũtumia nĩ ũhoro wa ta rĩu hĩndĩ ya mũtumia egũthiĩ kahinda gake ka mweri, wanakora hihi mũtumia kahinda gake nĩ korire na gathiĩ biũ kana gaikara gagoka, gaikara gagoka, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ gũkorwo homoni ĩno nĩ ĩnyihire gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire kana yaingĩha gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Alright. Na ũngĩenda kũmenya mũno mũtumia, no ũkore mũtumia ũrarĩ na maũthĩ make mothe mega, ararĩ na nyondo ciake wega, nĩ ironekaga, no hĩndĩ ĩrĩa homoni ĩno yaingĩha cikora. Ala. Nyondo ikanjia gwĩka atĩa? Kũnyiha. Kũnyiha. Kĩo kũmaka. Nĩkĩo tũkire tũthome maũndũ maya thĩinĩ wa mũtumia rĩ, no mo twagweta tũna nĩ matũmaga kahinda nako gageka atĩa? Gakora. Gakora. O ngaĩ ĩno ĩngĩingĩha thĩinĩ wa mũtumia rĩ, anjagĩrĩria kũ develop nderu. Nderu. Wanyita? Haya, atĩ ĩngĩingĩha rĩ, ambagĩrĩria kũte maũthĩ ma Ĩĩ, mũtumia. Ma mũtumia. Ĩngĩnyiha rĩ, kahinda gake Nĩ gathiaga gakora. Ĩngĩnyiha ĩkaga atĩa? Nĩ kahinda nĩ koraga. Na still ona ĩngĩingĩha no koraga. Ũguo maũndũ marĩa matũmaga mũtumia etĩke mũtumia rĩ, makanjia gwĩka atĩa? Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ, kũrĩ airĩtu wonaga mahana mũthuri, koguo no ũciarwo wĩ mũirĩtu mũgima kamiri tani ũgacoka ũgacenjia? Exactly. Ona ti ũmwe, ona ti kũhanĩka, nĩ kũhanĩkaga ũguo. Okay, twambe tũcokerere mũthuri nĩgetha tũcokerere mũtumia. Rĩu rĩ, mũthuri rĩ, homoni ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo rĩ, nĩ ĩmũteithagĩrĩria ta ũrĩa tũkũgwetete thĩinĩ wa kĩhiko gĩake. Na reke ngũbundithie kaũndũ, Wangeci, na bundithie mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera harĩa. Ũngĩrora thikũ ici nginya thibitarĩ-inĩ gwitũ rĩ, na mathibitarĩ maingĩ rĩ, athuri nĩ marathiĩ gwetha solution ya kĩndũ gĩtagwo enlargement ya mĩĩrĩ yao kana ciĩga ciao cia ũciari, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ low self esteem. Mũndũ erora na ethima na ethukia rĩ, akona mwĩrĩ wake wa ũciari rĩ, ndũiganĩrĩte ũrĩa wagĩrĩire. Na tugaga homoni ĩno ya testosterone, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyia mĩaka, kana mwanake kana mwana wa kahĩĩ akinyia mĩaka 12 rĩ, nĩguo ĩkoragwo ĩ kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũtũma maũthĩ ma mũndũrũme manjĩrĩrie Mathiĩ na mbere na kuoneka, kuoneka. Including kuongerereka na gũkũra gwa ciĩga cia ũciari. Nĩ tũratwarana? Nĩ twatwarana. Hĩndĩ ĩrĩa mwana akinyi mĩaka ikũmi na igana na ĩrĩ, hau nĩho wanjagĩrĩria kuona kĩga kĩa mwana ũcio nĩ kĩroneka nĩ kĩrakũra we Nĩ wega. Wega. Nĩ kũrĩ angĩ matagĩkũrire, ciĩga icio itakũrire wega ũguo igĩkorwo nĩ kĩ. He mũndũ njĩrĩgĩte kuona akiuga ũhoro wa tũkoma na tũ dot na tũ full stop. Nĩ kũrĩ andũ makinyire hau. Nao nĩ kũrĩ angĩ magimarire tani ũguo ũrona ndĩ mũndũ mũgima na nĩ akũrĩte, ciĩga icio igakũra wega, no Cigĩcoka akĩgĩa na deficiency ya production ya kĩ. Cikĩũra. Cikĩanjĩrĩria gũcoka na thĩiniĩ. Ta reke tuone nĩkĩ kĩngĩtũma cicoke na thĩiniĩ wa ngeci witũ. Thikũ ici rĩ, ũrona kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru, mĩrĩre ĩtarĩ mĩega, ũgakora mwanake anjĩri kũnyita ciringi 1000 o mũthenya o mũthenya kana thutha wa mweri, maranjĩri kũ develop kanyamũ mareta katambi. Ona warora mũndũ ũcio, mĩrĩre yake ũkona ti mĩrĩre atĩ ĩ mĩega, no nĩ develop kĩ gata. Gata gaka rĩ, no karehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo low testosterone. Twĩ hamwe? Ngũtarĩria nĩ atĩa. Testosterone nĩ ĩhũthĩkaga kũ distribute kana kũnyagia maguta thĩiniĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme. Testosterone rĩu ndĩrakũhe functions cia ngai, cia hormone ĩno. Nĩ ĩhũthĩkaga kũnyihanyihia maguta. Kũ distribute evenly, yani maguta marĩa wĩnamo rĩ, nayo hĩndĩ ĩrĩa yanyiha, ũranjĩri kuona andũ manjĩri kũgĩa na katũ kanyamũ andũ maretĩa nako mũno. Anga nĩ makĩnyihĩirwo mũno. Mũno. Nĩ ndĩrona aingĩ mũno. Wangeci, tũngĩanjĩrĩria kwĩra andũ mahũre thimũ arĩa mena mathĩna ta macio mau tũragweta rĩ, na arĩa makĩria nginya maremetwo nĩ mawĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ũmere moke mathi mekwo test ya ithimo icio, ũkuona aingĩ mena deficiency ĩyo kana mena ũtingia ũcio. Maragĩa na gata na makambia kũ develop nyondo ta Exactly, tondũ rĩu rĩ, mĩĩrĩ yao kana distribution ya maguta ti even thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Ũguo rĩ, maya nĩmo mathĩna marĩa tũragera. So deficiency ya testosterone nĩ kwaga kũ distribute maguta. Maguta wega. Magathiaga handũ hamwe. Magathiaga handũ hamwe. Ala. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kaũndũ kau rĩ, kana nĩ ũndũ wa deficiency ĩyo rĩ, nĩkĩo twagweta atĩ nginya mĩĩrĩ yao nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrahana ta ĩracoka na thĩiniĩ, ĩkanyiha, na andũ aingĩ nĩ marakorwo na mathĩna thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩ kĩhiko-inĩ, tondũ rĩu rĩ, ũrĩa wahanaga hau mbere rĩ, tiguo Tiguo ũhana ũhana. thaa ici. Nginya performance yaku ũrĩa yahana hau mbere tiguo kĩ ĩhana. Na ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ anake aitũ matongete mũno ĩ, kana nĩkĩ? Na nĩkĩo ndakwĩra mĩrĩre nĩ nĩ mĩũru. Mĩrĩre, the first nĩ mũrĩre. Ĩĩ, ta reke ngũbundithie kaũndũ kangĩ o rũcinĩ rũrũ wa ngeci. Hĩndĩ ĩrĩa testosterone yatuĩka produced nĩ ũndũ wa kũ facilitate gĩko kĩu gĩa kĩhiko rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ kana kĩga kĩa mũndũrũme kana icio muscles. Nĩ kĩga kĩa mũndũrũme gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ muscles. Na nĩgetha kĩhane ũrĩa gĩkoragwo kĩhana na hinya ũcio gĩkoragwo naguo rĩ, testosterone ĩkocaga kĩga gĩkĩ kana muscles ici kũ produce kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo nitric oxide. Ĩyo nĩ hormone onayo kana nĩ acid ĩrutagwo nĩ kĩga kĩu, ĩkahota gũ stimulate Kũ-ignite. circulation ya thakame, mũndũrũme agetĩka mũndũrũme na akaheo gĩtĩo. Nĩ wanyita ũrĩa ndauga? Ndanyita. Maũndũ maya mothe rĩ, mokanagia tondũ ta rĩu tugaga, kwa mũhano, tugire average ya testosterone nĩ 670 nanogram per deciliter. Rĩu nĩ ĩkĩnyihaga kũringana na ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga. Na ĩnyihaga na rĩrĩ na 1% mũndũ akinyi mĩaka 45 per annum. Ũguo mwaka o mwaka o mwaka o mwaka mũndũrũme nĩ ateaga 1% kĩa homoni ĩyo naturally, kana ũrĩa mũndũ ombirwo nĩ Ngai. Ũgate 1% o mwaka o mwaka. Ũguo nĩ ũgũkĩ imagine mũndũ wĩna mĩaka 70 Nĩ ateire biũ. Nĩ atete gĩcunjĩ kĩa mĩrongo gũkinya ĩtatũ. Tũranyitanĩra? Ũguo rĩ, nĩ hormone very very important thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩ mũteithagĩrĩria gwĩka maũndũ maingĩ. Haya, tucokere rĩu he mũtumia o tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Kimotho, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa ngaĩ ĩyo ĩteithagĩrĩria mũno mũno mũtumia na mũthuri, na nĩwe na no aigua mũtũraga mwĩtĩte gũkũ na vitambi vitambi. Tumejua nyinyi ni wagonjwa, tumejua nyinyi ni wagonjwa. Ndenda mũhũre thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ na nĩgetha agĩtwĩre ũrĩa tũgwĩka, na thimũ nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na mũno mũno ũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ angĩkorwo wĩ wabici. Andũ arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ wabici, tũgacokia ngatho. Andũ arĩa me nja wa itoka cia Kenya, God bless you so much. No wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia ciũria kuma kwĩ ndagĩtarĩ. Tafadhali, angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, tiga kũhũra thimũ, nĩ tũkũgeithania kĩroko kuma thinacara nginya na nuthu, ĩkoragwo kũgeithania gũtheri. Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, please reke mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ahũre thimũ na nĩgetha acokerio nĩ ndagĩtarĩ. Na to nginya ũtinde ũkĩgweta rĩtwa rĩaku, tũtigagĩkiuga gĩanga waku, uga thĩna waku na nĩgetha ũcokerio kĩũria gĩaku. Ndagĩtarĩ, twetereire thimũ. Atumia nao rĩ, ĩnyihanyihagio kana ĩkongongererwo nĩ ndũ? Ah, thĩinĩ toguo tũkũgwetete, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na ũhoro ũcio wa gũtingĩarĩrwo nĩ homoni ĩyo rĩ, atumia kaingĩ nĩ madevelopaga tũnyamũ kana tũmathĩna twĩtagwo hormonal imbalances, nĩ ũndũ wa ta rĩu kwa mũhano, mũtumia nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo folic luteinizing hormone na no arĩ kĩndũ gĩtagwo luteinizing hormone, LH. Nyamũ icio ciothe rĩ, citũmĩkaga o mweri o mweri kana irutaga wĩra o mweri o o mweri. Mweri o mweri. Thĩinĩ wa process ĩyo ya o mweri o mweri ya mũtumia rĩ, nĩ ĩkinyagĩrĩra handũ, na more in particular hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo nĩ akũbanga ũciari, na more importantly hĩndĩ ĩrĩa atũmĩra kĩndũ ta ndawa kana either BAT iria cia kũmeria kana ya gũtheca. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa hormone ciatuĩka disrupted in one way or the other, ikanjĩrĩria kũrehe mathĩna Reke macio. Ndagĩtarĩ, tuoe thimũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria, kana hihi mũno mũno ũtũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mũtumia. Hello. Ĩĩ, kũhana atĩa, Wangeci wa Kariũki? Gũtirĩ na ũru. Gatiba, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno ĩ. Kaĩ onawe wĩna gathĩna? Reke ngwĩre. Wa mbere njuge njĩtagwo Pastor Gatiba, Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Rũbũri, Gatũndũ South. Na nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũrehete gĩbindi kĩega mũno, mũraria ũhoro wa testosterone. Rĩu he ũndũ ũmwe ndaigua mũkĩaria ũhoro wa gata gatapi kautapi. Na he hĩndĩ ndarĩ na gata kau, no nĩ gathirire. Nginya mami akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gata kau nĩ gotonga, tondũ ndarĩ kahĩĩ kanini na ndarĩ kahĩĩ ka kĩndũ mĩaka 89 hau. Rĩu mami anjĩraga, gata kau ũmenya nĩ ũgatonga waneneha. No rĩu nĩ gathirire, tondũ ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra mũno na gũthiĩ gym mũno, yani gwĩka mazoezi, tondũ nĩ ndeng'eraga mũno. Nĩguo, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu? Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũcio, tondũ nĩ andũ aingĩ mena thĩna ũcio rĩ, ndagĩtarĩ ũcio ta mũrie no mahote gũthondeka ũndũ marĩthondekaga andũ hatarĩ marĩhi, kana mathondeke thibitarĩ andũ marĩthondekagwo hatarĩ marĩhi? Eh? Tondũ wa mbere andũ nĩ aingĩ mũno mena mathĩna macio, nĩ kwĩyaria mateyaragia, tondũ mathĩna macio ũngĩmenyera kwĩyaria ũgũcambio nĩ andũ kwanja mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ, ũhoro ũcio no ũtindwo ũkĩario mũng'etho nginya ũthambe itũũra rĩgima. Rĩu mũndũ no oke athondekwo gĩthiri, tondũ menya thĩna ũcio ũngĩtinda ũkiuga atĩ anga nĩ harambĩ nĩkĩ, nĩ ũgũcamba mũno. No rĩu mangĩthondeka thibitarĩ ya tũhũ rĩ, Rĩu rĩ, ah, ndagĩtarĩ nũĩ wathi kũmuona, ndũgũkĩandĩka ngathĩti atĩ nĩ ũrathire kuona ndagĩtarĩ? Ĩĩ, no nĩ wamenya no ũthiĩ mbeca iria ũgwĩtio wone no wĩkire harambĩ, na andũ mameta harambĩ nĩ mekũria nĩ harambĩ yakĩ. We Gatiba, Wamera tiga. nĩ ya mũrimũ, makũrie nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Ah, we Gatiba, tiga maũndũ mau maku we. Mabatiĩ mathondeke thibitarĩ ya tũhũ ya thĩna ũcio. Nĩegũtwĩra ũrĩa ona tũtina Mone mamirioni ma andũ mangĩihũra kũu. Rĩu rĩ, nĩ tũkũmenya tũkwĩrigĩrĩria atĩa. Gĩkeno gitũ ti andũ mathiĩ thibitarĩ. Ĩni, nĩgetha at least ona anake aingĩ marakĩaga kũhikania nĩ ũndũ wa thĩna ũcio, no ndũngĩmenya. Nĩ ũgũkundererwo. Ĩni, mathĩna ma andũ arũme aingĩ mena mathĩna macio, nĩkĩo matarahikania, no matingĩtĩkĩra kũmaruta public-inĩ. Sawa Gatiba, nĩ twaigua, thengiũ mũno. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Ũhoro wa rũcinĩ? Ũhoro nĩ mwega ĩ. Ĩ, ũyũ ndagĩtarĩ, kũhana atĩa? Nĩ kwega njĩtagwo Gacemi, ndĩrahũrĩra kuma handũ ha gwĩtwo gĩa Kahiga Karatina ĩ. Nĩguo. Gatiba nĩ aria mũno ĩ. Ehe. Ĩ, no niĩ kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Mũrie. Stress no ĩrehe ũnyihu wa homoni ĩno? Good. Good. Ĩ, thank you. Nĩanjokerie. Asante. Thank you. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Very good. Haya, no ũngĩ wĩ haha? Reke twambe tũthiĩ na mbere. Gatiba, twambe tũige kĩrĩa gĩake. Well, ũngĩrora mathĩna marĩa mothe macũngagĩrĩria reduction kana ũnyihu wa homoni ĩno tũrarĩria ũhoro wayo, one of the factors nĩ maũndũ ma stress. No stress rĩu nĩ classifyagwo na maũndũ maingĩ mũno kana na mĩthemba mĩingĩ mũno, tondũ nĩ ngũrika hĩndĩ twaragĩrĩria tũkauga atĩrĩrĩ, stress nĩ kĩ? Stress, kwĩ mũndũ ũgĩa stress tondũ ndarĩ na mbeca. Ona mbeca rũgano rũu rũgathira. Rĩu kĩrĩa tũngĩarĩrĩria ũhoro wakĩo nĩ mũndũ ũkinyĩte stage ya depression. Ũgakora depression ĩrarehe kĩ maũndũ macio. No marehe. No ĩrehe. Secondary, smokers, andũ arĩa magucagia thigara mũno, no magĩe na thĩna ta ũcio. Mĩrĩre mĩũru, tondũ in fact ũngĩrora currently mahinda marĩa tũratũra, kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ indo ingĩ, nĩ indo itiganĩte mũno, tondũ ũngĩrora ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa kwanyu Nyandarũa, kĩndũ kĩrĩa kĩonekaga mũno kũu nĩ waru. Waru na mũgacenjacenjia mũkongerera kĩ no kuo no kuo gwitũ, by the way. Ũkongerera tũkĩ Tũboga. Tũboga hau. Rĩu ũngĩrora ũhoro wa mĩrĩre nayo nĩ ĩtũmaga mathĩna maya makaingĩha mũno. Kũrĩ andũ angĩ nao matanyuaga kĩndũ gĩtagwo maĩ. Maĩ nĩ njĩraga mũndũ o wothe, ona ũngĩũka thibitarĩ gwitũ, twĩraga mũndũ ndawa ya mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ maĩ, tondũ ũngĩaga maĩ mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩ dehydrated. Production ya hormone, ta rĩu tugaga ũngĩenda ta rĩu gũkoma ũkome wega rũcinĩ ũkĩre wĩ mũnogoku ũtarĩ mũnogu, ta rĩu kũrĩ andũ mokagĩra makiumia mĩeũ kwĩnogora, no ũngĩenda gũkĩra rũcinĩ wĩ mũndũ mwega ũnogokete rĩ, ta nyuaga maĩ na mũbango, ũgĩe na mũbango mwega wa wa kũnyua kũnyua maĩ. Maĩ. To kũnyua maĩ atĩ tondũ no wamona ũkanyua ikombe 5. Gĩa na mũtaratara mwega wa wa kũnyua kũnyua maĩ. Maĩ ta rĩu tugaga okorwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ toro, ndũkarĩe ũigĩrĩire maĩ haha metha igũrũ. Rĩa, ũcoke wendetere ndagĩka 20 nginya 30, ũnyue maĩ ngirathi 2 cia maĩ warm, ũcoke ũthiĩ ũkome thutha wa ndagĩka 20. Ũguo rũciũ rũcinĩ ũgĩũkĩra, ti mũthenya ũmwe, make it a habit, mũtugo. Na hĩndĩ ĩrĩa wa develop mũtugo ũcio, ũngĩtuĩka mũndũ healthy na mwĩrĩ waku nĩ ũrĩhotaga gũ secrete hormone iria ciagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Kimotho na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ megiĩ testosterone, na mũno mũno agatwĩra nĩ ĩkoragwo kũrĩ atumia na athuri, na ĩngĩnyihĩra athuri mũno mũno maũndũ marĩa monekaga nĩ maũndũ ma gũkorwo hihi mũtiraiguithania, mwĩrĩ waku ti mwega, mũciĩ waku nĩ ũhagũkire, na twaigua kitambi si mzuri sana, itapunguza hiyo mambo na rĩu rĩ.